ICEERA-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya KIRINYAGA, mwaria wa thirikari Ndagĩtarĩ Isaac MWAURA akoretwo agĩthũrima ũrĩa tabarĩra cia ũthii wa na mbere cia thirikari ikoretwo igĩtwarithio na mbere gũtigĩrĩra nĩ ciarĩkĩrĩra na ihenya na mũingĩ wambĩrĩria kũgunĩka. Kũringana na MWAURA, tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi mwena wa Kĩrũgũya na Kĩanyaga nĩ ĩmwe ya iria thirikari ĩkoretwo ĩkĩiyũkia na ũritũ, makĩria ya mbeũ njĩthĩ 5,000 makĩgunĩka na mawĩra kuma tabarĩra-inĩ ĩno na ahũri biacara makĩendia indo ciao. The government undertakes to put up 1 million affordable housing units in 5 years, first targeting of about 700,000, and currently about 109,000 units are being constructed. And this is on course with already 14 of the projects ongoing in Central Region, the 5 counties, all of them, and they are at various stages of completion. MWAURA UGITE wona nyũmba iciarĩkĩrĩra nĩ igũkorwo ikĩrĩhe ũthii wa na mbere matũũra-inĩ maya. The State Department for Housing and Urban Development and the National Housing Corporation have ring-fenced 1.135 billion for the Juakali and MSMEs in this region to produce steel doors, steel windows, wooden doors, joinery, and balustrades, as well as landscaping on site in these 14 projects. Mwene wĩgiĩ ũtambia wa maĩ, MWAURA agĩtũgĩria kũrĩkĩra kwa ndemu gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri hamwe na tabarĩra ya maĩ ya Kĩrũgũya gũthiĩ Kutus nginya Kagio na mwena wa Thagana na mũingĩ ũkamũkĩra maĩ matheru. The Ministry of Water, Irrigation and Sanitation has enhanced the level of national water coverage, increasing it from 70% in 2022 to 73% in 2024. So there's been an increase of about 3%. So you can imagine how much more we can do when all of the projects are mature. The increase has impacted over 5 million additional people who now have guaranteed access to clean and safe water across the country. Harĩ ũrĩmi, arĩmi a kahũa nĩ mambĩrĩirie kwamũkĩra kĩgĩna gĩa Cheriford, rĩu makĩenyerio gũthiĩ na mbere kwĩyandĩkithia kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ. In the last 2 years, the government has attained a number of achievements in the cooperative subsector. Key amongst them, registration of 389 cooperative societies across the 9 priority value chains, which can be broken into 3 cooperatives for rice, 1 in the tea sector, 22 in livestock and beef, 62 in the dairy production, 41 in edible oils, 117 in the artisanal miners, 104 for the blue economy. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya KIRINYAGA, njĩtagwo WAAKI.